Nĩ ũndũ ũrĩa ũtarĩ wonekana thĩinĩ wa hĩtahĩtano ĩyo thutha wa timu inya cia Afrika ya irathĩro nĩcio Kenya, Tanzania, Uganda na Burundi kũingĩra mbĩtĩka cia AFCON. With Jordan Ayew. Ũndũ ũyũ nĩ ũgegetie andũ aingĩ mũno mũno timu ta Burundi ĩrĩa ĩtarĩ yaingĩra mbĩtĩka-inĩ icio kwĩgatĩra tigiti. Ũndũ ũratũmire timu nyingĩ kũingĩra nĩ gũkorwo na irabu cia nyanake nini. No nĩ kĩĩ gĩtũmi kĩnene gĩa timu ici kũingĩra, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wonekana? Ũngĩririkana thĩinĩ wa Congress ya 2017 kũrĩa mwena wa Morocco nĩ kwahĩtũkirie atĩ AFCON ĩthakagwo timu 24 handũ ha 16, na koguo mwanya ũcio wongerera mweke wa timu cia Afrika ya irathĩro. No ti timu ciothe ciragunĩkire kumana na kuongerereka gwa timu icio. Timu ta ya Burundi ĩrarĩ na ihinda iritũ kũingĩra AFCON. Meharĩrĩria ma timu ya Gabon nĩ mathũkire, mũbira ũkĩanjĩrĩria early stages, na nĩkĩo ũrona mũthaki ta wa ũrĩa ũĩkaine mũno wĩtagwo Pierre-Emerick Aubameyang ndathakire ngucanio cia mbere, marokire kũmwĩta magĩa na crisis makĩenda kũhota ngucanio cia mũico, no kahinda kau Burundi makoretwo mebanga wega na makoya mweke ũcio. Koguo no tuge atĩ ona tukĩgweta ũhoro wa mũthaki ta Aubameyang kwaga thĩinĩ wa timu ya Gabon, Burundi no mokĩte ona na kwĩbanga wega. Ningĩ ũngĩrora athaki ao nĩ makoretwo me handũ hamwe kahinda karaihu mũno. Nayo Kenya yegwatĩire tigiti atĩa thutha wa kũhũra timu ya Ethiopia gũkũ bũrũri-inĩ bao 3-0? Kenya ĩrarĩ na kahinda kahũthũ kũingĩra mbĩtĩka icio cia AFCON. Ũhũthũ ũyũ wokire rĩrĩa timu ya Sierra Leone yeheririo nĩ kĩama kĩa mũbira kĩa Africa CAF na cigĩtigwo timu 3. Na I think Ghana mahotete AFCON maita mana thĩinĩ wa history, na Kenya makamahota gũkũ mũciĩ, nĩ kuonania atĩ Kenya nĩ yũkĩrĩte kĩmũbira wa magũrũ. No timu cia Tanzania na Uganda kũrerĩkana ciaingĩrire nĩ ũndũ wa gũikio ngurubu hũthũ ĩrĩa ĩtararĩ na timu nene iria ciũĩkaine. Harĩ timu ici inya kũrĩ ikaingĩra quarter finals. Ũndũ wa mbere tũkuona a very different AFCON ya team 24 thĩinĩ wa macindano ma mwaka ũyũ, na koguo tũgweterera mũno tuone group cigũthondekwo atĩa. Ndĩna mwĩhoko mũnene mũno na timu ta igĩrĩ, ya mbere nĩ Kenya na Uganda. Rĩu ũndũ ũrĩa wetereirwo nĩ hihi meharĩrĩria ma timu icio inya megũkorwo atĩa nĩ ũndũ wa mbĩtĩka icio cia mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Ghana 1, Kenya 0. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari. Would you believe it? Unbelievable stuff. Agri Morris forward.